Thengi muno muno rwa KTV na tafadhali kwa wadhereruka nie getu mwangi wa munuku. Die kwa tuthi na mbere utheruka na ngioka muno John Moore. Na ikoro gitwarithia na mbere na njira njega. Na ni ndagioka tukoro tugitirithia kana ngoro ngiorera mwaro kuma hari agitirira. Tondu we akiaragia cio uteti na ni ngoka tukarora na we ri kuri we ikaratia. Na tukoro tukirora maundu megi security na riu tukarikia maundu megi ugiteri waku wa muci. Tugacoka tukaririkana atĩ nĩgũkaga gĩtaraire gĩcinga gĩkagwata na ũkagĩa ũgwati wa mwaki. Na twĩna Kevin Gachunga kuma kũrokwa ya Frosonic Systems na agĩũka kana coka o rĩngĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩtambo ya kũhũrana na mwaki. Tondũ nĩakinyire rĩ, ndondi akĩhenya ũgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, mwaki wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Wiki yakwa ndĩarĩ njũru, ngoretwo mwena wa Rang'ata na Naikuru na Naivasha. Nĩũcerete Kuri kuo turamekera ugitiri. Eni. Kuria Rang'ata andu mari kuwega. Rang'ata mati na kauru. Nimetikirite kuigua meke security. Nima turamekera ngiri na kamera ku. Ona Naikuru. Naikuru turekera kanitha. CCTV. Kanitha uri kucio? Kanitha wa nire to kanitha uri ku. Ari gani ari kani CK kani AIPCA. Naivasha na kuone duka ya wholesale hau. Ndarenda kuigua ta ngĩkĩrio ũgĩ nĩ andũ a wĩra. Na ngĩmathamagia. Na ngĩmagĩthamagia. Andũ no maratirwo nĩ kamera. Ngĩra kamera na indo cia kĩrĩa cia biometric. Na kuja tau ta Rang'ata matu tuone acio customer twagĩkĩra tũmarutĩte o haha. Moguĩte mataro maitũ. Magetĩkĩra gũtũhũrĩra. Tũgathiĩ tũkaranĩria nao. Tũkamera ũrĩa tũngĩteithania na makona nĩ wega. Kwoguo gũtirathiĩ ũru. Acha gũtirathiĩ ũru. Maũndũ ti moru. Mwĩroreri ĩtagwo Kevin wa Frosonic. Ndinegweta to tũkĩmenyete gũkorwo na mwaki. Ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũragĩtũ joini. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Kevin wa Frosonic. Kana Gachunga wa Wanjikũ. Ũrĩa ndagĩciarirwo ndĩgĩtwo. Nĩ maitũ. Maitũ Wanjikũ. Arĩ o kũrĩa Arukũ. Ndeithĩke mũno. Na andũ othe Arukũ. My aunt na my uncles na cũcũ wakwa. Mũtumia wakwa na kana gakwa. Ndienda kũmariganĩrwo. Ndirikana hau ndũkaga gwa kũinũka. Acio othe njoke njuge rĩu niĩ ngoragwo gũkũ Nairobi ndutaga wĩra wa security systems nĩcio CCTV, alarm system, intruder alarms na fire alarms. Indo ciothe ciĩgiĩ security nĩcio ndutagĩra wĩra wacio. Ũtungatagĩra Kenya mwena ũcio? Niĩ pati yakwa nĩyo ya kũmenya ũgitĩri waku nĩ wakinyĩra na ndikwa ndokome na hahũ atĩ ũgũkoma atĩa kana nĩ ũgũkorwo. Aca, wekoma toro mwega tiga system itigũikĩruta wĩra. Eke nĩ igũkũ kwĩra hakuhĩria mũndũ kana haha gũka. Ũguo akĩrĩ kũgwega biũ? Na nĩ wageithio nĩ madamu ĩtagwo Jennifer. Jennifer, Jennifer Jenga? Akoragwo kũrĩa Intervener House? Yes. Yaiga he andũ mwacemanĩtie. Ngĩũrũranga ũguo rĩ, tũcemanie na mũirĩtu ũcio mũirĩtu mwega mũno. Na niĩ ndagĩkũgeithia na ũkĩgeithia andũ kũrĩa Intervener House. Na ũkĩmere gũkũ ikũ no tũraruta wĩra? Okay. Rĩu rĩ, tũririkanie last week, tondũ tũkĩrora mĩtambo ĩrĩkũ ya kũhũrana na mwaki. Ona itanamba kũmaririkania ĩ, kĩtambe tũgwete hanini, kaũndũ kena kĩeha mũno, atuge pole mũno nĩ kairĩtu kau karuzire muoyo wako. Kũrĩa mwena wa Moi University. Moi University. Mwena Eldoret. Nĩ kaũndũ karahutia hanini tondũ ũndũ wa ũgitĩri, na nĩ ndĩraiga hena negligence ĩho ya guards. Nĩ ndaigire haha ngiuga ma college campus, ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna ũgitĩri. Atĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna andũ aya marũgamĩte harĩa gate-inĩ aya twamandĩkĩtwo ĩ, matiandĩkĩtwo tu merage andũ karibu karibu. Wĩra wao nĩ gũcekaga andũ arĩa maraingĩra na kĩrĩa maraingĩra makuĩte. Tondũ gũgĩtĩkĩria mwanake ũcio ndaigua nĩ mwanake, na aretĩkĩrio aingĩ ndaiguire mũndũ ũmwe akiuga nĩ kĩũndũ kĩho gĩtarĩ kĩega mũndũ gwĩtĩkĩrio ahĩtũke ngĩti-inĩ na ithanwa na kahiũ. Na ti ngũ ũrathiaga gwatũra kana kĩndũ ũrathiaga gũthinja kũu. Na ndarĩ na contract ya ngũ. Ũkĩingĩra na ithanwa na kahiũ nĩ ũngĩramenyekire aca. Na ndarutaga wĩra kitcheni thukuru-inĩ ũcio. Na nĩ ũkĩrutaga wĩra kitcheni kana gwĩ gũthĩnjwo gũkũ gũgĩthĩnjagwo. Rĩu hau tuge sorry mũno nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩraruzire kairĩtu kau. Kamoyo ũcio mũnini. Na nĩ tũrorirwo nĩ angĩ aarĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno athomagĩra ndagĩtarĩ. No rĩu nĩ negligence ya harĩa ngĩti-inĩ. Ona okorwo ararĩ na ngari, ona okorwo ithanwa rĩ mbuti, aca nĩ twaigire ngari ĩkĩingĩra, nĩ kũrĩ under search mirethiũrũrũkaga, nĩ kũrĩ
we we hare wigitwo murango-ini mio ya andu acio the meku ira depend nawe kiria gikuhitukio hau tiga gwitikira ndikwere kuga ni ko ni kuheo kindu ka andu kuheo we make sure kindu gyothe gikingira ni uramenya ithano ru ni ngiyamenyekete ati wathi gwaturangu kana wathi gwika ati agondo rathi gwika ngu maundu macio mothe tiga ithano hana kahiyo we thie na ni tungirahotire tondu ha ni security ya andu ura depend nayo twara andu moye ni ki mathi gukoe ka haria gate ni wa mahekanya mukau mere makague kiria haha security farm ni murato wa guithia ni marato guithia ni marato guithia ni marato guithia ni ni kuna riuri haria tukinyithe ni tubati gukoro na wigiririku ati muruto ni hatu ni hok ni hotiro tutigweceria muruto ni tucikire moko ni maforithi riu no kuna ati muni hata gukoro kituka gate ni irangiritwo na siraha ri kambuni ici sio kitini nifati yuko na ikiwa wigiririkio cio ni tu the responsibility eh ni hagire uko magitike responsibility makero kiundu ta kiu kuma umuthi kiana happen ringi inyu ni nyumukamba kuohwo eh na inyu muka compensate hathara iria gathi na mbere na kindu kia damage ati siraha ti ati wete ile kuona musinga kana bomu kana ki ona fanga ona kahiu ni ukoria mundu athina koko ni ukwenda kumenyaga thiku agoti mundu garden na kou ati mukugo arari garden oka gucie kaguku nikio tumwitikiri na fanga tiga gwitikiri andu aya ngimahituke na fanga ona thibu tiga gwitikiria kindu kingiumiza mundu uri ya gwitikiria kihito kya yiti no kana no ona goti uguo aria anene akumera ai na mundu ina fanga na arenda kuituka cari ango ri munene wa sukuru iyo gutingiaga mundu uria we in charge wao amere amwire sawa ni akihito kya yiti gwikona andu agwitikira mundu akihituke na ithanwa tukihera bira bicizo family ya kurugiti kuni mwiretu ucio na tugakimedithiria thayo wa ngoro rure ngoda waturirikanie last week tokurutukira modu mae tokora twaroraga mitambo ya kuona na mwaki taturirikanie to modu mae tokurutukihutia okay mwiroreri ngoretwa gukwai ku tv kuma kafere kuma episode 1 biga episode 1 ngoretwa ngiaririo horo wogiteri ngikoni hindi uratu joini no uthie youtube ya ku tv Othie o Google Gikuyu TV wandika Gikuyu TV rocine na mwangi tukiaririo horo wa ugitiri ni ukuona hau wambe wone kaundu karia twambiri kwaria kwa ugitiri twambio horo wa CCTV tugiuka access control biometrics automatic gates icio ciothe giuka nginya haha turi riu ndagika ino twi handu ha fire alarms ni nyamu cia ni indo cia miaki iria ikwira miaki kana umira mwaki wi mitheba meingi na twakwirwo ngiari uhoro wa miaki hindi iyo ingi ngindagwetire uhoro wa smoke detectors you guys ni nyamu idetectaga mwaki nyambe kure kamwe tuthigite ri kamwe tuingirire mundu maria tukirora ri ngucia wiki ni na mundu maingi ndirathii handu fetori-ini imwe ndina gakari ndirame niki ngari urekire iranyita mwaki na guku thi irambia guka na guku thi na toko dra horetie andu acio turu moka ri ngari ra ri horu ndira menete kurathie na mbere moka na fire extinguisher ya ori ndiraruta gawira haijaija na nikio ndedo jira tiriri tutoraririe miaki ona to mishini nginya makabuni handu hothe wa mbere ukabuni kana handu ya handu nyobe yothe ni fathi ukorona kindu gya kurona mwaki no ni tufati ku make sure ati machine fire extinguisher ni rauta wira ni egu ni gucekwo thutha kaida kana atia en ido sia fire alarm sio the na no ari kana ndahute ngiaria hindu ege ndabire ngi huti horo wa hosi kikwa ni thia handu dako andu magithambia na sio garuta stickers yakwa tondu ndi gukoi prepare andu ega kurwa na mwaki ugimira the same price fire extinguisher kwa andu mekagiro fire extinguisher ndurenda ku is maintain wo ringi ati wekirirwo la miaka 5 mihituku ituire hau ngire ahutio fire extinguisher ni siagire sikagwo service
or after segida we call 6 months non recommend agare 3 months after every 3 months 3 months mieri tatu mieri tatu aga oka mutaramu wa kuri ogwikireire aga test indo icio ndu wa ko avoid gikota kiu ati mwaki ni pet non ha ni petrol station mwaki ucio girathiro nene he ungirare hire damage igana ati riria we ungire ungicairia mutaramu oki aro indo ciaku ka ni njega ona muri haigiri mwe ngirigire ngiri tatu icio nini ngukira damage iria ngioneka hau petrol station iyo ehete indo ciaku yene nayo kosi gekuo muno ati sine andu angiwe damage ire rekeka hau ni damage utangihota kugiririria ningi mwe ko fetu tiura ati wira gwati ugwa kana tu petrol station ini ni mwaki ukuri foka na sine ni ugweka damage ine ne muno kuguo service yo ne agirire e how service after every 3 month eke indo cia kucio the iria wikirite si eke kirea umuthi ne ngumathomithia uhoro wa classes of fire na type of kirea fire extinguisher ya igite ni ngwari uhoro wacio no ngiamba kumugweta ndariti uhoro wa icio smoke detectors na ngiuga smoke detector idetectaga mwaki uria wi haria ari stages riria wi gatogo kare form utare ne hete muno ukariria kingora kingora igakwira we umi uthie ndwaikare ku we umeru uthie agora ni mwaki ungihota kurwa naguo kwiko kwenda extinguisher ya agireire ni ukuhota kurwa nayo ni ngwira mwira uri uhoro wa extinguisher ngiuga uhoro wa heat detectors detectors agikora ni ciekagirwo kundu kurenda control heho ta server room utarenda gukona urugari muinge na riko to expect ikore gino gutoge no no gukona temperature heho tuga ne yakira itagi ita padi okira ngiuga horo wa nyamu cieta go sprinklers sprinklers age kwani mifredi no ko wa eto ina mai ati igitect ikora gatha moment haria thini karaiza gakahura gakamea temperature ne araiz makeria ka burst suka ka higwera sprinkler igaitira mai kabia kuhora kuna mai kabia kuhoria oko ne mwaki ukahora we kuria ciekagirwo ndu gwikira kundu kwina thitima sprinkler kuthia fire class A ngutai uhoro wa class A niki iyo ni hora gikira go sprinklers handu maratathi mabuden indo ta icio yari uhoro wa horse reel iyo ndakonda gweta haha ni ici ni nyamu iria cikoragwo ciohereirio handu thingo ni monastia ci monastia ci ni ikona ki gibaifu icio ati wagucia ni stretch aga 7 to 14 meters ati no kuhereria mwaki uhure na mai Tega jodi kaudu itori di last week rim. Host grill yo rim. Ikora wona mai. Ikora na mai. Ikora koni kitu na sisa mia mai. Ikora niri bobo yao na niri tagi yao. Ndigi kiro na mai mama ge makawa ida mutiga kwa ne mwa manina. Na ikio daiga ino host grill de kagiro ya kwa abia ja kana stairs. To kora kudu kuige. Ugidhi ma ofisi ma yeka abio dingi nyigiro usine. Kana huaine. Kana juu ma yago taena ado ige. Nigu kora ga adwa rema adikito kumava abia adwa kukira mai. Tabu ine na ndo kana ohe muferethi wake aenda mame haku ya kohora hosi rura gekira no kiugo otibati atifati tondu bobo ya fire ikara gekiranaga na itangire ori ka atwa higwa hosi rura nozo nire nozo ko higite no mai mijaga yagire ko iko ru nitige kuhuthirwo na ngiuga ye ko service to ni kumika service yo muthe rucio mundu ngio kiathambie mai magithire guhie mukuhie ukithie kuruta atike horie e happen to guo kendo kiu giragwikiire ati ukitua kuhingura hatire mai riu damage yo ni ukoi nene na haha niyo toiga gutika responsibility nie data mutaramu ura ukite agikira service yaku na agakwira stika ni njega ni ngwamba uko gigitengerio ni authorities ngirwo nyamu na aku ikite stika ni njega na ndina kiria na kumbe ni mu undu ungi ingimwita riu muthukia kathukia muthukia aragithukia yarokire aranjia guthambia nayo ngiuga horo wa sound cia alarms ici ni ingora cia trigwo strikagwo ni smoke detector kana heat cia trigwo guo situmaga sigambaga ciekagirwo thiinie cia gutuma we wi kundu thiinie waigua kingora umi uthie ndugaitike guthi kwamba kurwarwa na au ka andu kaige ni ngutigite ibuku riakwa ni ngutigite laptop yakwa we umothie kiaru ya mwaki moke na ngiuga ni gwikagirwo nyamu ciitagwo fire safety like science heko na namba cia namba iria ungihura kana exit kuri ungiurira tondu gwaki mwakumira kianu kando ni magia na panic kaji ya kururo kuu taku mea kuri ogoki ugewe mugeni fire assembly point wali kanoke joria nedo ni hari ya adu mathia wikiru wa roll calls hari ya
mugicemanagia kugimira mwaki isinjio twakorwo tukirora isinjio twakorwo tukirora riu reke twikirie niguo tugicokereria ri tuthina mbere gukimenya mitambo yo kana maundu magitoru niguo ikariria mwaki wa kimira ni mariko marori turathie na mbere kurora megie ukuhurana na mwaki ati mwaki ugimira gwaku ri ni ramenya uri ungika na oko ni namba iri ungihura kana makinya ma mbere mari ungika niguo tutigirire mwaki cio dona therema twina kevu wa Afrosonic Systems kana Kevin Gashunga twabitukirie tugucokereria thutha wa kahinda o gakuhĩ.